Nindakugeithia muno mwiroreri wakwa. Ritwa riakwa ni Cecilia Munori. Muthenya wa muthenya ndoka gukuhe karugano. He nyamu yetagwo thwariga na ni aiguire itura-ini riayo borithi ni iranyita mburi ciothe. Nayo yaigua uguo ikiura muno niguo nayo ndikanyitwo. Na ihenya-ini ni yacemanirie na nyamu yetagwo njogu. Njogu ikimiuria, thwariga niki giatuma utengere ihenya-ini ni uguo? Nayo thwariga ikimucokeria ikimwira, itura-ini riri borithi ni iranyita mburi ciothe. Nayo njogu ikimuria, nowe utakiri mburi? Thwariga ikimira, hari itura riri rikinyite kuona kihoto ni undu muritu muno. No ngigatuika ni ukuhota gutariria ati we nduri mburi wi thwariga ni ukorwo huthirite makiri ma miaka 20. Igakiona uhuthu ni kura niguo ndigatuike wa gucemania na kunyitwo. Nayo njogu yaigua uguo igigitema ihenya nayo sikiura ciothe citikanyitwo. Gutigira hau we utika wa gwitwira itua karugano gukaragutariria ati. Thank you. Tuonane video-ini ĩyo ĩngĩ.